na gikundi kiuria muga munyiginyigi wa family ni muthuri hatari muthuri hatire probably mutumia ona hatire family okay niguo kahi na muthuri tofauti niki kiugo kiuria kiu ni very wide na ni very complicated kile na aja nigikuanite nikiuria gikuanite exactly it's very wide riu ri tungiuga na kimoni boys and men mama makimaanisha you see a boy is a small is a young man yes. Kana kanini yes ni mwithi nake a man in their mind ni mundu wonete maundu maingi akagimara ni mugima yes no riu ri in context riria waigua separating boys from men makoragwo makimaanisha atiriri kahiri niko uria karenda no gatire na mikakati kani gatira hota kuiga structures cia gutuma ka achieve kiria karenda reason being ni kahi gatire na ugi okay who is a man ni mundu we kiria arenda the structures to put in place and how to get there niguo riu muthuri ni succeedaga kahi kaingi no ka fail kangiaga gutwika guided kunyitwo guoko na kuonere George kangiaga kunyitwo guoko na kuonio njira uria kwagiriire riu nikio igwa makiuga we are separating boys from men tariu riria andu macinda ni iguaga aya macindwo they call them boys no ni ritwa ria kinyururi na aya macinda they call them men all right ugikuyu niguo ngwenda atuke hau ugikuyu ri tene gugikuyu kwi maita meri wa tene na wa thikũ ici you know language or culture is dynamic undu ni thio gicenjagia good yes dynamic ni kindu kirathie kindu kirakura na mahinda tene maugaga atiriri kahi nika mundu kanini probably gatari gekete karu karu kau ni kahi warua ugetwo mundurume na tene ri nigetha urue kwiragwo oyaga itimo ugaikia waikia haraihu ri wewe mukinyu kurua no witwo mundurume tondu riu ri according to them hindi yo ri undurume ni hinya na kiuga na gicuka umuthi riu tukiaria ningi gikugo kio muthi merabuga niki mundurume riu kwi maundu mangi turerwo ni atumia no but no kwi maria magiriire kwirwo okay na riu ni tondu men's president ni ndire men's chairman what is the difference ya chairman na president okay let me define that tondu ringi na ringi no tutukanirwo tondu maisha ni guthoma tukorwo thukuru hingo ciothe chairman taru Kenya to ni mwendete siasa muno ri na nguhe example na siasa ni mukunyita turathu ni kiama kia UDA tha ici kina chairman wa UDA na president niguo chairman wa UDA aragia cia UDA gutiri undu ungi president aragia kana mahiteti kama matihiteti aragia cia UDA president bururi wothe leo ni tofauti yakwa na men's chairman kogo ru tungithi men's conference chairman no ikare hau no ni ru ingikara haria hangi mweherani tondu ru ni ngwaria maundu maingi tondu ni ndirenda family irugame no men's chairman ekwaria cia thuri ori gako ihana tucoke hariri matuko maya na ni waiga tene mundu mene nekaga tari icoka na hinya uria naguo na ni njui kwi unduire mathiaga magatambura muruthi makarwa naguo nigetha atuike ni agukira gikiro kiu kingi kana marungo yes thaici of course mahinda ni macenjetie turoiga unduire ni uracenjia ni indu iriku irathima mundurume ni kuga atia na unduire witu ucenjetie atia gucangira ati kaingi ni turakorwo na arume aingi no ti agima tondu ni ho thina uri good kiuria kiu wajuria ri ni kiuria very broad again okay toni ri ndirarwa maundu marume ri ni nyenda gukorwo ndi very deep okay tondu kwi maundu maingi marume andu mata-understandaga in the society right nginya arume o enyewe matimenyaga magakumenya niki okay tondu ni mathikagiriria muno riera uria rirathi guku turari uhoro wa atumia arume ati mundurume ni mbeca wa mbere kou ni kuruma mundurume tondu mundurume ti mbeca mundurume ena right ya kwaga mbeca iyo ta mundu uria ungi tondu ni getha wone mbeca ri ni mundu you are right tondu mundurume ri
nĩ mwĩrĩ nĩ nyama na thakame nigetha one mbeca rĩ no nginya akorwo na handũ arutaga kawĩra ka biacara kana nĩ mwandĩke okay koguo angĩaga opportunity icio rĩ mũndũrũme nĩ aga mbeca nĩ aga gũtuĩka mũndũrũme I say no ndanatiga gũtuĩka mũndũrũme no mũndũrũme number 2 mũndũrũme no age hinya tondũ gũciarwo rĩ nĩ kũmbũ kwa Ngai nĩwona gwĩtwo mũndũrũme tũhĩnju wakarora kona aga gatirĩ hinya na angĩ nĩ akuhĩ tũngĩ tũkuhĩ rĩu mũtani rĩ nĩwona ndĩ mũkuhĩ no ngĩrĩ na hinya nĩ ũrakĩona ũguo koguo niĩ ndĩ chonjo no nĩ gũkĩrĩ tũngĩ tũkuhĩ rĩu na tũtirĩ nginya na hinya bado ũcio nĩ mũndũrũme koguo mũndũrũme nĩ kĩ mũndũrũme nĩ haha mũtwe kĩongo kĩrĩa gĩ gatagatĩ ga matũ gwĩciria gwake na kuga mũndũrũme nĩ mũgĩ ti kuga no nginya akorwo na mbeca no ũhĩge na wage mbeca nĩkĩ mbeca ciũkaga nĩ ũndũ wa opportunities na no ũgerie gũkiriĩti opportunity no nĩ ũndũ wa harĩa umĩte ũkore hatirĩ ũrarora ũguo kahinga ihiga warora ũguo karinga ihiga na system twĩna system njũru mũno kwanza system ĩrĩa ĩkuo kwanza bũrũri ũyũ witũ wa Kenya nĩ system very uneven very unfair nĩ ĩrahinyĩrĩria twana twa tũhĩĩ mũno makĩria nĩguo exactly nginya gũkĩra tũirĩtu nginya gũkĩra atumia in fact right now ngiumĩra bara more women are driving than men ũthuthuria twĩkĩte ithuĩ twĩkaga ũthuthuria on the ground ithuĩ tũrora ũthuthuria wa mabuku mabuku nĩ meka tũrora on the ground tondũ twendaga gũkama up na reality rĩu athuri rĩ he maũndũ maingĩ matatwĩkaga mao mataragĩrĩrio na tũhĩ matũmaga twĩke atĩa tũtwĩke disadvantaged okay na rĩu hinda nĩ ikinyu and that is why we are here na ikĩo rĩgua ngĩkwĩra atĩ maũndũ marĩa tugaga maũndũ marĩa njugaga nĩ marĩa angĩ mataugaga na matendaga kuga kwa mfano rĩrĩa mwana wa kahĩĩ ararerwo gwĩ kĩndũ twĩtaga stereotype nĩ maũndũ marĩa meragwo atĩ we mũndũrũme wa thaa cigana ũkaigua mũndũ ũngĩ akwĩra die like a man tondũ rĩ die like a man that is an insult to a man tondũ mũthuri akuaga ota mũtumia no rĩu mũndũ ũrĩa ũrakwĩra die like a man arakwĩra atĩrĩrĩ wakunywo ndũkagerie kuga ci wahũrwo ndũkagerie kuga ndũkatherende atĩ you are man keep fighting okay wahihinywo ndũkauge mbu ndĩrenda kwĩra athuri ũmũthĩ haha TV-inĩ ya Kameme wakinya nĩ ihinda rĩa kũrĩra wĩ mwĩtĩkĩrie kũrĩra nĩkĩo waheirwo maithori nĩ Ngai wahihinywo uga mbu na nguhe example tondũ ngwĩrire andũ Kenya nĩ mendete siasa nĩ nyendaga gũcihũthĩra mũno niĩ he hĩndĩ kũrarĩ na abduction irathiĩ na mbere bũrũri ona rĩu no irathiĩ na mbere tũtingĩtiga kuo ũguo tondũ twaragia ma truthful men kwĩ mũthuri wa mwena ũrĩa wa Rift Valley wĩtagwo Alfred Keter arĩ MP wa kũndũ fulani erĩga kũnyitwo mena ciana ciake makiumanga kanitha nĩwe mũthuri ũcio ateithirio nĩ mbu okay agĩtana akiuga mbu akĩrĩra ng'e mbu mũthuri warĩ MP tika mũndũ hivi mũndũ warĩ nginya mũtongoria mbu ĩyo nĩyo yamũteithirie na ngwĩre ũndũ ũmwe korwo mũthuri ũcio ndaugire mbu probably tũngĩraria ndeto tofauti toko nĩ gwethwo angĩrethwo tarĩ angĩ koguo mbu nĩ njega andũ nĩ mathuri nĩ mauge mbu athuri mahinyĩrĩrio nĩ marere nĩ meyarie good kwĩyaria mbu nĩ njĩra ĩmwe ya kwĩexpress tondũ ugaga mbu tondũ wĩ mũhihinye we ndũngĩndehera keki haha nyanjie kuga mbu nĩ ma ngiuga mbu wakinya kũgũrũ na ndũranginyũkia koguo athuri nĩ metĩkĩrio kuga mbu athuri nĩ metĩkĩrio kũrĩra athuri nĩ metĩkĩrio gwĩka maũndũ marĩa mahenagio atĩ ndwagĩrĩirwo nĩ gwĩka ũguo nĩguo ndĩrenda kũmera na rĩu nĩ gũkĩringana ũkũmekĩra kũ maũndũ mau tondũ we ũrĩ o mũthuri wanona ũgekora kĩng'ang'a-inĩ mũthuri nĩ ahotwo nĩ maũiguigui na nĩ aita maithori you know kana ona nĩ mathiko kana kĩrĩa kĩngĩ whatever it is tondũ no nginya mũtongoria witũ wa bũrũri we ndahithaga maithori make nĩ mũreri nĩ tũĩ ũguo
Akurira. Yale maithori maingi. You know, no kona kaingi tondu utugwiga maundu ni macenjetie. Na ndaigua ta twi generations itukanite. Ni hari generation ya rita riri na hena andu marageria ku adapt maundu ma kiriu, ta athuri marageria kwiaria, no hari na moe maundu maumate. Na maundu ni ma influence naga. Ukona muthuri ucio ni atinde kuona njira nene muno, erwo comments, erwo maundu matari mega. Tuguthiete tondu ni gatina gaka tugukinyukia atia gakwa farm mundurume ati it's okay gukorwo utari okay. Good. A good question. Kiuria kiega. Tondu turi tutukanite, generations ni tukanite. Itu ri tio ya mami aitu na baba aitu. You know? Na hena nao turagetha ici, ni anini muno na ni ma embrace te maundu mau. Tugukinyukia matina mau ati. Tugukinyukia matina macio atiriri. Tene ri kwari maundu mari kuo tene. No umuthi ri kwi maundu mekuo umuthi. Tariu kwi maundu metagwo technology. The world now has become a global village. Nika tura kanini thi. Tinene ta tene. Andu maumaga ng'ambo magoka guku na ithu tukuma guku tugathie. Kugu kacheria ya tene. Tatene andu agikui wakoraga mena ka village kao maikaraga. Maathai mena ka village kao maikaraga. Gacagi. Umuthi ugutire maundu macio. Uguo ri maundu ni meri. Ucenjie kana utigwo thutha. So wa choose kiwe. I believe o mundu arenda gu choose guthie na mbere. Ndarenda gutigwo na thu. Nigetha uthie na mbere ri, first of all no nginya ni hotuga riu hari tofauti ya muthuri na kahiri. Muthuri ni akwamba amenye atiriri nigetha athie na mbere ndirabatara gwika atia. Which structures do I need to put in place? Ndirabatara gwika atia. Undu uri urabatara gwika ni ku embrace maundu maria helpful, maundu maria maraguteithia. Maundu maria matangi guteithia ri, piga teke. Hura maige kado, tigana namo. No menye undu umwe. Riu maisha maria turi tha ici, marenda andu maramenya kwiaria. Riu wegiko werago mwana wa kahi ndariraga ri. Wa kahi ti wa kairitu na ndirenda gukwira atiriri. Nikio wonaga athuri umuthi utwe na Windows ni atumia ndigwa aingi muno na athuri ni makuaga muno atumia magatigwo. And let me tell you one statistics. Statistics irona ni atiriri mugiciarwo ri twana tugiciarwo ri tuhi turi turaciarwo tukoragwo twi 51% ya ciana iria ciothe cia ciarwo. Tuire tukoragwo twi 49% only. Okay? No magikinya adults aithu riu atumia ni 50%, athuri ni 48%. Matuhitukiire ku makiingiha gutukira ni maundu maya ndirakuhe uhoro wamo. Very important. We are saving life. Muthuri ni amenye ku express kwiaria. Muthuri ni amenye it is okay kuhotwo na gutherenda kuga ni ndahotwo ndeithiai kuhoya uteithio. Okay? Muthuri amenye atiriri ni wagia na kiundu gitari kiega wi mwitikirie kurira na to nginya wihithie ukirira. Acio makwiraga mundurume maithori ma mundurume mationagwo ni ta ma muruthi ri ni gukuhenia makuhenagia. Rira nigetha kiundu kiu gikume utuike strong. Ndikarona mathiko-ini uria atumia mariraga. Atumia mekurira uguo. Ungicoka kuthutha nduko ithatu. Kora ku no kuria mararia mathithinite ta kini ngima ucuruki. Muthuri ndaririre. No kora nginya thutha mwaka areuria ati ng'ania ri wenda kugang'ania ni athire. So undu ucio no uramuria. Maundu macio nimo maroraga arume. Okay? No atumia ni undu wa kuhota ku express kana kwiaria. They are living longer and longer. Twari horo wa guthaitira mwana wa kahi tukiaria horo wa ni ki gituaga mundurume na kumeherania na kahi na muno makiria maundu maria mundurume kaga gutigira ati muturire wake ni wagacira. Of course ni gwikoretwo na ndereti ya mwana wa kahi ni ariganire, mundurume ni ariganire, mundurume ni anyarirwo ni system, ni anyarirwo ni maundu maria gutarie. Kugo tugakigeria gukona ndereti ici nigetha nginya tugithare mioyo yao tondu rikana no thuthureni no nani ati arume ingi kaingi cases ciaria mareruta muoyo kaingi ni arume turonire muna kure muna wakiri nyaga kirugoya in 1 week arume atatu magakorwo ni mareruta muoyo, which is a very sad situation. Kugo no tuguthi na mbere na ndereti ici muriga twarigia ni wega kwaria undu umwe tondu hena need
thĩinĩ wa society hena bata nĩ wega gũikara andũ makiaragirio o tũgĩthiaga na mbere thĩinĩ wa *317# nĩ tũgũkorwo tũgĩkĩnengeria mũhotani witũ Shekeri mũhotani witũ wa kana na gwĩkĩra gatagatĩ ga ciringi 70 na ciringi 1000 acoke acagũre between box number 1 all the way to box number 5 mbeca iria ngĩhotanĩra nĩ ciringi 500 na ona mbeca ingĩ nyingĩ tokorwo no ũhotanĩre 100,000 no ũhotanĩre 299,000 any amount of money iria thĩinĩ wa gathandũkũ kau it could be yours ugakorwo wĩ mũhotani gatagatĩ ka mbeca iria gwĩkĩra ni 70 to 1,000 Kenyan shillings turaria ciĩgiĩ gũthaitĩra mwana wa kahĩ tuna mũndũ gwĩtwo Dishon Mwangi gwenda twarie ũhoro wa kĩndũ gĩgwĩtwo responsibility kana kuoya majukumu na kuoya majukumu ũrĩa kwagĩrĩire na nĩ njũĩ nĩ onete hihi generations kana maciara matiganĩte na twĩ ihinda-inĩ kaingĩ ĩkũringana na maũndũ maya meku arĩa maingĩ hihi nĩ marorĩra nĩ igothe nĩ kũrĩ na namba irorĩra maũndũ maraigwo nĩ gũkorwo igĩka nĩ kũrĩ na namba ũraigua wahe mũtumia ihu ndũrenda kũrera mwana ũcio nĩ kũrĩ na namba nene ndarenda kwĩhang'ia na nĩ njũĩ mĩeke ya mawĩra nĩ mĩnyihu no ndarenda kwĩhang'ia twĩna ihinda rĩcenjetie arũme rĩu nĩ maraigwo tũmwana tũu tũnini na ti atĩ matigĩtwo tũhĩĩ acio rĩu nĩ andũ makĩruĩte mũndũ wĩna mĩaka 23-24 onete 30 ũcio nĩ mũndũ ũgũkorwo agĩkinyũkia makinya ma mũndũrũme mũgacĩru nĩkĩ kĩracangĩra maũndũ maya lack of responsibility na kona atumia aingĩ mũno rĩ nĩ mara step makoya majukumu maya okona mĩciĩ mĩingĩ ona ũngĩka ũthuthuria ĩtwarithagio mbere nĩ atumia what is the problem here is the problem problem nĩ rĩrĩ tene rĩ athuri nĩo maheagwo mĩeke ya mawĩra ĩrĩa mĩingĩ kahinda kararĩ ho today go to the newspaper Dina handĩkĩtwo mawĩra ũgũkora handĩkĩtwo wĩra nĩ watangathwo hagacoka hakandĩkwo women are encouraged to apply tondũ nĩ twagĩrĩire gũkinya the two-thirds ĩkĩreta gwathĩa nĩgetha to balance yes na nĩende kwaria ũhoro wa two-thirds women are encouraged to apply yani nĩ kuga atumia nĩ marerwo kana tũirĩtu mu apply wĩra ũcio na ndĩrenda gũkwĩra nama nĩ ũthuthuria ũrĩa njĩkĩte gwĩkwandĩkwo ũguo airĩtu ma apply nĩo moyagwo athuri meragwo inyuĩ mũrĩ aingĩ mũno gũkũ inyuĩ athĩi nĩ tũrĩ imwe tondũ marageria gũkinya two-thirds no rĩrĩa tũrakinya two-thirds rĩ ũrĩ we ũria nĩ atĩa kũrathiĩ na mbere because twĩna mweke 10 athuri nĩ kenda traditionally kũringana na tene mũtumia nĩ ũmwe koguo gwatuĩka atĩrĩ gũkũ nĩ tũgwĩkinyia two-thirds nĩ ũrĩa gwatuĩka tũkũnina athuri amwe nĩ tũkũmeheria nĩguo tuongerere atumia amwe but taking responsibility it doesn't matter kana wĩna wĩra kana ndũrĩ tondũ maũndũ mangĩ rĩ nĩ wĩigĩrĩrĩki aiko no menya wĩna ũnyihu wa mohinya rĩ ũrathiĩ ũkĩgethaga mahu make you see economic kana mĩeke ya mawĩra is one and I understand fact ĩyo but kuoya responsibility it doesn't matter wena wĩra kana ndũrĩ you are right it doesn't matter we rĩu ona nĩ tũkwenda tũkũ-incorporate waragia ũhoro wa athuri economic empowerment it's just one factor yes nĩ factor but it is very important yes in fact the most important that is tondũ atumia thikũ kwanza tũirĩtu tuge andũ aya mĩaka 30 gũcoka na thĩ marauga mũndũrũme nĩ mũhuko koguo gakora we ũtarĩ mũhuko wewe ndũratambũrwo nĩ mũndũ ũguo nĩguo kũrathiĩ no rĩu rĩ no nginya wewe mũthuri ũkorwo na mbeca nĩgetha ũtuĩke responsible kĩu nĩkĩo kĩũria nakĩo kĩũria njuge atĩrĩrĩ aca wewe mũthuri rĩ ndũrĩ na mbia no wĩna mũtwe mwega wa mũthuri ndĩragĩkwĩra atĩrĩrĩ nĩwona mbia ici irathũkũmwo nĩ mũtumia we akĩrĩrwo gũcimanĩnji nĩkĩ atumia rĩ ũrĩa mombĩtwo rĩ matiombĩtwo marĩ athani mambĩtwo marĩ athwo they submit very easily no nginya mbia gũ trust so we mwĩ mũthuri rĩ
na hau niho njugaga atiriri can men rise to the occasion can they wake up and smell the coffee athuri ni mokire mamenye uri atumia mendaga ni mathome psychology ya atumia na mare mu majite ni ngumathomithia na ndingimarihia ni buri ono kondurera mbia njita I have a lot of time ya kwaria na athuri ria ngona athuri maduika athuri ni ngakena muno athuri ri wi muthuri mutumia angi gutrust amenye kandeno ndirimbia na nyito ni ndirathukuma huniro ni ri hakiri ni kunjira kuria tuku invest ni kunjira haria tukuiga mbia ena future itu in at heart ngoro-ini yake ni areciria horo wa future atu na tuitu na family itu ndirakienda gukwira atiriri mutumia ucio agigukurehera mbeca ciaku let me give you an example yani ndira gukwira wa maisha makwa tene kujire udia kirimire tene ri mutu ni ndari na kabiashara keho kanini my wife she was not my wife, she was a girlfriend that time ni andikitwo wira itikia kana orege ari hago mushara karehe wothe ala ni ngauikia ku biashara ini irio ciake cia kuria na nyumba ngamuhe kidogo ile ndandehera cie nyingi thidi ike cie nyingi ngacoka ngamurutagira kidogo ugu kunegera cekeri exactly okay no niki ni ku trust umuthi uyu ri turona andu maroraga ari angi niki arume maroraga ni ndimureheire cukuru nginya university na riu ni andiga lack of trust ukona na in fact nikio nyendaga rire murari uhoro wa atumia ari uhoro wa athuri tari uri guhe example njega ri joka nyume hanini ri to ni undu very important ndironire kwina atumia maranegena muno ati atumia ni maroragu well yes okay no no ndirekire research ndirona borithi irauga atiriri atumia ari andu aria makuite ri ni 257 no atumia aria moragitwo ni 90 in 90 days koguo ni ta mutumia umwe muthenya aya angi othe ni athuri koguo ni ta 3 muthenya athuri that is 1:3 no tha icio kundu uria wi iguru ri atumia matige kuragwo uhoro kuraga gwa atumia ni gutwike special murder athuri acio hihi acio o maroragwo niki that is the question no that's the thing ni kuragwo maroragwo kana ni kwiruta muoyo kana causes ya ikuo ni iriku no tari for atumia ri it's because the manner is very brutal yes ni kiundu kina magigi he mundu aguo ni gukorwa agikua no ni kiundu kina magigi na kaingi warora ri ni ndogo iracangira turai ndogo nawe good akamuruta muoyo you get what I mean so twarora hakinya ni mental stability yaro miara twena ri ihana tondu ithuothe ri turagerera mathina maya me bururi uyu uti mundu turagerera mathina so mundume ekumenyera meciria make atia nigetha atige kuruta ari angi mwe especially atumia riu ri ndirenda guteithia atumia ku address issue ya atumia kuragwo tondu tutingitura twikaga undu na njira imwe na to expect different results so what solution ni njira tukuredo tugika maundu ri ni ya kuhura ni ya kucambia kunegenia kuga mbu ndingiteithia root cause ni ki root cause ni riri atumia ri riu ndia kwira tariu twanona andu ingi ginya makiria mundu ni athomithia kairitu ati ni tukahikania akagathomithia university gagathi aka university ndu ciake ciothe he kairitu gacoka kahepa umuthi uyu ni kindu gitagwo kuria fair no ndu cio gatwika very ta fun it's not fun at all in fact turenda atiriri athuri uhoro cio wa kuria fair atumi utwike obtaining sorry etwike obtaining iyo ni obtaining kuria fair ni obtaining koguo no twende undu ucio ginya ndu aria me bunge nigetha tuhote kweheria ikuũ icio cia iritu tondu nyingi ni iroka na kuria fair let me tell you asa ta wewe mundu ino ni argument yakwa na of course ni jwe mundu me mumionaga tofauti yes agikorwo mundu tiga gutuma agikorwo ndu stop sending the fair ni na ndi miugaga the other way round agikorwo ni nduri na bata na muthuri ucio ri uramwitia mbia ciake niu nawe ri ithe nduri nacio na uramenya ati ndutia utuma no hau ni takuga atia
ndirakwira ni ngukwenderia ngirathi ino ciringi 100 but regardless ukana 100 na nikio ndaiga atiriri ngariria na ngirathi ikaga obtaining he the bottom issue. Issue ni tondu ndari affair yaku kana we mudrumeri we na maundu maingi marakugia ciaro mai ucikaga ciuragira kuingi niaro maigana mana taho maroni ma millions. What is fair compared to millions? Woraga muiritu wene tondu wa fair. Good. So there's an underlying problem area nafatara ku address issue hati fair ni riri muthurio mentality urona mutumio Yohana atia. Imagine if it's your own sister at area fair ya mundu ungi tondu matene tuthia tugikuraga. If it's your own sister, would you advocate oragwo tondu area fair? You have asked me a good question. Uria ingienda kwira andu ni atiriri muthuri uyu urakuhe fair ri muhe haki yake, yani tutuike andu akihoto. No number 2, muthuri ndari na kihoto gia kura mutumia kana kuha mutumia ni undu wa one reason or the other. No na atumia ni moraga athuri. Ni tutuikaga one sided rimwe. Ona kuri andu marasi umwetiriri. Ona kuhurwo athuri ni marahurwo. Good. They are. Ona kuri andu marasi umwetiriri atumia maroragwo ni arume. Not necessarily true. Amwe moragitwo ni atumia. Tutari na kesi murorogo. Yes, I agree. Koguo na amwe moragitwo ni atumia. Koguo ni ngienda tumenererie riri the murders. Aya maroragana the murderers. Acio ni andu atubati kuhura. Na twiri andu atiriri kuraga mundu ti solution ya thina waku. Ni kaba ugiciki uteithio. No nikio ngukwiraga atiriri riu mundu angire afia yakwa ri ndi muthomi ni tivi ya nini ringi ona mundu ucio ni ndi muthomithetie campus na ni twarikanire ati ni ngamuhikia na ni arega ni bati gukorwo na handu ingithie gu complain niguo ndigo ndirenda reuga ni getha okorwo ndegukihikira ri anjokerie mbeca. Okay, mundurume uri abitu kana mundu o wothe obitu ati undu wothe wikikaga ni ubati gukorwo na njira yaku ya gu complain yaku gwata justice ka kihoto giaku. Okay, nigetha ndugatuike wa kuoya sheria mwoko-ini mau tondu the moment kihoto kiriaga mundu ucio no aririgwo how now. As much as ora complain, how about outlets ciarume kuria ungehota kwaria na weiturire utana deal no ndu uyu ri wambio uhorohie marakara maya because taru wigire atumia ithu ni tuonaga away of weiturura ona taru tungicemania na lifting ona muthuri akuhurite kana we don't care. How about is there safe spaces ciarume cia kwaria cia kweiturura matekujajwo tondu arume mwacemania I don't know what you talk about ndikara cikara ciarume so I don't know ndikara how tondu andikie mundurume. How about we create safe spaces? Now that is what we the men's mental health is at risk. Yes, maundu maingi turona ni maumirira ma mathina ma meshiri even the mothers on a bara you know and almost everyone but arume ni ma affectagwo muno na ni niki gitumaga ni kuaga handu haku iturura otoguo uga na nikio turageria guthondeka organizations riu tari nikio ithu twiho the Boy Child Advocacy na ngwiciria tukuheana namba citu na tuheane email itu before turikitie nigetha mundu no ngienda ithu tutijanjaga arume ona ungienda guka uikare hau anjie kurira tugukuhe chance iyo coke tukurie twira riu muthuri wa kurathie kundu kuingi athuri meguthi kwaria merago na ungeaje kama mwanamke uraria teta mutumia no igwa ni ati riu ugu uratwira nona otoguo urauga atiriri mundu kuria fia yaku ri kari undu aca mundurume ni mundu ota mundu uri ungi ni tumonia atiriri let us be kind to them na dirarega na in fact jugaga atiriri by the time wena mundurume wena mundu otangire haria I believe maundu makinya ni they deserve a certain level of maturity. Good. Angekorwo nie ndenda sisi digerehe mwagire nigetha tuona riri ndagetia I am not like hotete. Nice advice. Why would you date someone utangirehe kinya haria ri korwo ni wira ra apply ri ni wira ga mukwandiki wa pe kundu wira fe tondu ndirabatara wira. You get what I mean? No. Ni undu ohoro ucio ndirenda kwira athuri haria mari na anake aitu tondu na nio maraingira maundu-ini maya. Number 1, aiko muhitu uri urenda ndangihota gwikinyia haria uri ndari na fia tigana nake tondu ndu ucio kurehe maundu either uthie we kana umwire tafadhali wachana na hiyo story hiyo ikufie hapo. Number 2, wewe mundurume umenye kwi level of responsibility urore wetereirwo kwi hard wikiro wetereirwo kinye tari uri arume ni watongoria. Okay, niyo mabati ku guide society. Okay, na riria mundurume arugama kwaria andu ubati waria atumia maigwe mesekiwa
Okay? Tuana na to feel more hopeful. Tugie na more hope. Tondu mundurume nia twina murori twina mawoni kureba wa Facebook mini wa WhatsApp ke twambe tukigwe twari horo wa kindu gigwitwo guthaitira mwana wa kahi o tukiaragia maundu maingi mundurume gatagati difference ya mundurume na kahi and all that na maundu mau mothe twina mundu rauga atiriri hi Nonsizi does talking really help? Nowadays a boy is already a minority from inception, not like the past. The government is supporting the girl child. Opportunities favor the female. Even in a city, a young man can't walk freely from harassment by the law enforcers just because a boy is already a suspect. Already modrume agithie na mbere ni suspect. Yeah. Koguo ri kwaria uroria kana ni guguteithia. I believe maybe na nitugucokirie ndeto ciothe cia no nginya twambe twarire tondu ino ni thabari ndaya. Good. First step. Yes. Na ona muiretu da empire within one day. Correct. The same thing. Yes. So dioi nigwa ni atuka concern ginya mudrume agithie na farari. Yes. By the fact that tari togithi thwe riri wewe kanyaka kurugamio ni thigari ni high. So aroria ni kwaria ni guguteithia really. Good. Kiuge kiu oria ni kiega. Maybe arega tweke tukinyukie more than talking. Ni gudenda kumutariria. Number 1. Rugendo ruothe ruraihu ri rwanjagia na ikinya ria mbere. Na ikinya ria mbere ni kwaria. In fact ikinya ria mbere riari riri kurealize na problem iyo. Riri ria kwaria ni ria keri. Riu ritumira twarie tondu andu amwe ni marega kwaria. But you see I'm here telling men to even chew ice cream na marie Big G. Yeah? Tondu ni andu. Riu ice cream ria. Twirago ni cia tumia kuhenio. Ni ndirarire ndirigwa ithaka muno. In fact, uramerire atia? Uramerire o? Ndiroire ndirambia uri atumia macuraga ndiranjia kwanza riu ri ndirarogamira haria hena andu aingi hari hakuhi parliament handu harahituka andu aingi muno ndiraikarira handu ndiranjia kuri uramumunya ndunari o utanjugu acha kumumunya ta atumia andu magoka makindoraga makamenya ona arume no mariki na ndiraragia hurite smile adu makona it's something nice ice cream ari ice cream na amumunya lollipop aya tisi atumia in fact nitore karimwe maandamano Nairobi ino na thuri magoka na ice cream na lollipop na Big G okay because we want people to know we are human beings tuthire chuma okay riu ri turege akukiuma atiriri kwaria ni guguteithia na riu niho ngugaga atiriri tungikiaga kwaria ri mungimenya naki abathina mama magikimenyeka naki then from there we have a forum tukirekireria ri no uru mari kumikaga ma advocacy ma utigirira ati mudrume ni agia no teithio uria wagi I know it's a journey no yes that nywe mu advocacy kumikaga ona tukirekireria tare uri kwe mundu wauga atiriri ati ona mu athuri tare ungithi igo borithi athuri ni ingi muno anake to macoka guthii njera anake ungikora ni 50 tuiretu ne toto nacio ni ara manyitirwo ba athuri manyitagirwo buri na anake njera wagithii ukamakoroku na mochari wathi wakora ni aingi ni athuri hindi ya Gen Z ri anake maroragirwo 60 airetu no ageri na no aga kuhingwo kana kuringwo ni ngari okay so in other words ri ni turavatara kumenya atiriri mundurume ni mundu okay na niwe unyitiriire society na arorwo teiria ri riko kwa mutongoria urugire uguo gika ni deputy muhagure igathiwaga jagwo murata wakwa muno ucio ni urugire uguo na riu ithue nibuo ngugendaga gukwira atiriri ithue athuri acio maroneka ta methi acio mahuragwo acio marumagwo we uimeto kihoto giaku tondu wi mundurume twethe okay we are going to work with you ucio ni gwira witu basically okay nigetha riri tondu gutire handu waragio tekwirwo nyamaza wewe mundurume nyamaza wewe mundurume acha okay igira haha warie tuguthikiririe tungikuona ate na hihi kumukinyira tungimukinyira ate ni turi kindu gitagwo email address ni boychildadvocacy @gmail.com boychildadvocacy@gmail.com no turi namba ya thimu no ndukana kihure utext kana WhatsApp okay kimere 0780
282 086 0780 282 086. Joke jolie organizations, tari NGOs na other non-governmental organizations. Matigio kufad gutetera tuiretu. Tondu ndungihota kudiru na thina wa iretu, utekudiru na thina arume. Okay? Nimetikiria na ukama up. Manyitane ginya na andu amarete tuhi. Nigetha ndo tutuhi tuhote guthomithio atiriri. Airetu ri, ti thu citu. They are not our competitors. Ni sister citu. Okay? Right. Community no giye ko na athuri na atumia tuhe na tuiretu iyo ni oitagwo society. Thank you. Karibu sana. Right. So ko tukirikireria hau ni undu wa matha maitu. Of course maundu maingi muno tuna kiaririria no ni twakiamba muthingu itara no turigia na kanya kangi kwaria gwifata tondu you never know no gukorwa agithikiriria na agatua maria magirire. Don't ever get tired kwaria ona gikorwa andu makioneka ta miakeragia maundu mamwe ni mateithagia muno makiria. Tuko tugigitirihira hau muthenya witu wa mwambiririo tabarĩra itu ya Rikiratha no ririkano muthiari wa mwambiririo no nyitanire kana nyitanire na muruna wakwa Maina Kihumo thiini wa tabarĩra ya nditimurano ciahanda thaa 1:30 wakwa no gucokeria ngatho we mwiroreri ni kunyitanira na ithuĩ wa watwandikira we onawe silent viewer. Thank you very much our team. Thank you my producer Mushai. Thank you Simona team yaku ni ngatho cia mwanya muno makiria. Tugie na kiumia kiega mweri mwega wa November na mwambiririo mwega. Ngai arathime magariro ritu na icokiro ritu. Njitagwo Nonsizi mwari wa Ngethe nginya rĩrĩa tukona na muthenya wa rucio. Ngai akũrathime no gĩe na ihinda rĩega na kiumia kiega tũrĩ muthenya wa rucio. Kameme TV, muthegi wa rũrĩrĩ. Kiumia gĩkĩ tabarĩra-inĩ ya Kayũ ka mũrĩmi. Niĩ ndĩ na mwaka wa mbere wa kerĩ wa gatatũ ũguo mĩaka 17 ndĩ wa 18 ũyũ ndũraga matunda-inĩ ma thoko ya Ndare na ndiĩ ndaga thoko. Turarongoreria urimi wa Ndare kana strawberry. Paneti uciendetie wholesale mundu rakua paneti kuma 200. Paneti imwe ni ciringi 120. Aya angi arenja tumendagiria nginya 200 ma 20. Ni tondu ni aramenya niki. Ndare wa mbere imbaga igathambia thakame igacoka ikongerera thakame. Still Ndare yo yenyewe yari horo wa itunda itararamba guka ithangu-ini. Ndare yo yenyewe nĩ rĩ mbegũ cithiũrũrũkĩirie. Mbegũ icio nĩ irĩ ũhoti mũnene mũno wa kũhũrana na cancer. Nyitanĩra na ithuĩ mũthenya wa gatatũ thaa 1:30 cia hwaĩ-inĩ ũtaũkwo maingĩ megiĩ ũrĩmi ũyũ na umithio waguo. Ndauga ndigwĩtĩkĩra ũhotane CD. Maũndũ magĩthiaga na mbere na kũritũha, Rithi na Vinayak makahikania na hitho na mageka ũguo na njĩra ĩkĩriga. Rithi atarakinya kumbũrania Manjari, mũndũrũme ũreĩta Rudra akeyumeria. Rudra kauga nĩwe ithe wa mũriũ wa Manjari mena Shankar. Menye niĩ nĩ mũriũ waku. Na agetia kĩhoto gĩake kĩindo iria mena cio. Rudra agatarĩria